Inooro TV. Maria tuko hareirie Inooro miaraho. Kahika miaka 11 ni gatagati kadu atatu aria makwire mutino-ini rucini barabara-ini ya Eastern Bypass. Andu ngiri magana meri a icigo mbunge inya cia Baringo ni marabatara uteithio wa naihenya wa irio. Riri IBC yaniriire gwikithia ithurano nini Januari tariki 5 kambeini ni irugoretio miena ya Kandara, Garissa Town na Kogi. Na diocese ya Nyahururu ya kanitha wa Gatoreki gutabania mahoya ma gukungwira miaka 40 ya kiama gia CMA. Twacokeri ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana ithuĩ ciharĩte wega thaa mũgwanja cia mĩaraho mũthenya ũyũ wa kiumia tũkũmenyithia marĩa mothe tũrĩ namo kũrĩa guothe mahanĩkĩire. Njĩtagwo mũriki wa mũcoki na maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Komishoni ya ithurano na mĩhaka nĩyo IBC nĩ yanĩrĩire atĩ tarĩki 5 mweri wa Januari mwaka twerekeire nĩ rĩrĩo gwakorwo na gĩthurano kĩnini kũrĩa Garissa Town mwena wa Kandara na nginya gĩturwa gĩa Senator kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet. O nĩ thutha wa speaker wa bunge nene Moses Wetangula kwandĩkĩra komishoni ya IBC irũa rĩa kwanĩrĩra mathenya maya ma arĩa maratonyire iturwa-inĩ kana maratigire iturwa ici makĩingĩra ndundu-inĩ ya maminista. Macio wa Ndia wa Mũrĩithi no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Kia ugavana kaunti-ini ya Garissa na tigiti wa UDA Meja Mohamed Baro ni anĩrĩire kĩng'ang'a-inĩ kunyotera gĩturwa kia umbunge kia Garissa Town thutha wa ithenya rĩrĩ kwanĩrĩrwo nĩ speaker Moses Wetangula. Naomba ngitasa officially kura zenu, support yenu. Your support is not only voting, even propagating the way of thinking. Baro ogite kuona ni oi mathina ma aikari kuringana na riboti ĩrĩa aramũkagĩra bĩndĩ ya kambeini arĩ na ũma tarĩki 5 mweri wa Januari mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũkamũikĩria kura. I've met some of you during the campaign. I've talked to some of you people during the campaign. So it's just 2 months ago. So tafadhali sana mtupatie hiyo fursa tuweze kupatia support ile tunahitaji. Suleiman Salat mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 21 na ũrĩa ũraburanagira gĩturwa kĩa MCA wa Galbet na tigiti wa UDA onake nĩ aingĩrĩtie kĩbĩtabĩtano-inĩ gĩkĩ akiuga ona gũtuĩka ndonire mweke wa kũthurwo arĩ na mwĩboko rita rĩrĩ mũingĩ wa Garissa nĩ ũkũmũbekanya ga kũmatongoria. Mimi ni kijana wa mji, sina ile mfuko kubwa, sina sponsor ama yule baba mwenye anafahamika. Wanichagua mimi kama hasla, kama mtu mwenye anaelewa shida zao, kama kijana. Unajua mimi nikiwa kijana, vijana naelewa shida yao, wamama naelewa shida yao. Speaker Wetangula andĩkĩire IBC irũa rĩa kwanĩrĩra mweke wa mũmbunge wa Garissa Town, Kandara na gia Senate wa Elgeyo Marakwet thutha wa Aden Duale gũtuo minister wa ũgitĩri na mĩbaka, Alice Wahome minister wa maĩ, na ũrĩa ũrarĩ senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen gũtuo minister wa barabara. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.
So kira riboti ciegie ng'aragu andu makiria ya 200,000 kuma kuria thiini wa kaunti ya Baringo ni magomeirwo ni ng'aragu kana matire na gia kure na nginya gia kunywa kumana na ng'aragu ri thiete na mbere na gokiriria thiini wa kaunti itiganite guku bururi-ini kuringana na speaker wa bunge ya kaunti ya Baringo wikanita Vincent Kemboi augete thirikari ni yagiriirwo gukorwo igikirira uteithio wa irio na mai amu o ure mahinda marathi noguo andu makiria marathi na mbere na kuhinyiririka ni ng'aragu. Kate Muthoni yanatarĩria. Harĩ icigo cia ũmbunge 6 iria ikoragwo ithondekete kaunti ya Baringo, thĩna wa ng'aragu ũrerĩkana ũgũmĩire icigo 4 iria nĩ hamwe na Mogotio, Tiati, Baringo ya Rũgongo o hamwe na Baringo ya Kianda. If you realize almost 60% of Baringo is dry land, arid and dry land, arid lands. And as such, we are talking about the whole of Tiati, parts of Baringo North, parts of Mogotio, actually the whole of Mogotio sub-county, the whole of Marikat, the whole of Baringo South, all of them are facing drought and starvation. As such, we call upon the government to increase their efforts and increase the food stuff that's coming to Baringo. Ni thina ũrerĩkana ũhutĩtie andũ makiria ma 200,000 na gũcũngĩrĩria ikuũ cia makiri ma mahiũ amu kũrerĩkana ihinda-inĩ rĩrĩ njũĩ nyingĩ nĩ ihuĩte na koguo rĩu aikari matigĩtwo na gĩbarũa gĩa kwenja marima magĩcarania na maĩ marĩa ona mataronekana. Hapa Baringo we are like estimated like 9,000 children and women facing starvation. Tunaomba sana tuzidi kuongezewa, tupewe chakula kwa sasa. Tunaomba chakula. Kurerĩkana thĩna ũyũ wa ng'aragu oho nĩ ũcũngĩrĩirie gũkorwo na wongerereku wa ũhaguku wa ũgitĩri, andũ makĩhũranĩra maĩ marĩa manini maronekana, na nĩkĩo rĩu aikari a kaunti o hamwe na atongoria ao marahoya thirikari yongerere ũteithio wa irio na maĩ ũrĩa ũkoretwo ũkĩheanwo mwena ũcio. Hii area yetu ya Baringo na Mogotio ambayo ni kame sana, hali iko mbaya sana kwa sasa. Wananchi wanahitaji chakula na tunataka tuombe serikali ikiwezekana watuongezee chakula ili tuweze kupata watu wapate lishe na watu waweze kufanya kazi, sababu ukame imeweza kuhangaisha watu na bado hatuna matumaini ukame itaisha lini. Tunajua kuna Radar Dam yenye ilikuwa imekuwa commission. Tukiwa na hiyo dam, maji ya Emining itategwa na watu wafanye irrigation. Ana mauno ya kwege tutaweza kufanya irrigation na tutapata chakula kwa watu na tutatumia tena, hatutakuwa tukiomba chakula tena. Kaunti ya Baringo ni imwe hari kaunti 30 iria ciĩhĩirwo nĩ thĩna ũyũ wa ng'aragu ũrĩa ũrerĩkana ũhutĩtie Akenya makiria ma milioni 3 a mĩena ngũrani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kugena kwa atongoria a dini ya Ithĩramu kuma kaunti ya Uasin Gishu ni matafanĩtie mahoya ma kũhoera mbura rĩrĩa mĩena ngũrani ya bũrũri ĩthiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu. Atongoria a dini ni monetie thirikari kũnyihia thogora wa irio ta ũrĩa merĩire Akenya hĩndĩ ya kambeini, ona Akenya magĩthiaga na mbere na gweterera mbura. Akenya oho ni moretio gũcayanĩra arĩa marĩ makĩgaĩra arĩa matarĩ. Tumeomba mvua hapa, hasa dua hii kubwa iliongozwa ni Sheikh wetu Sharifa Salim, ndiye alitia dua mvua inyeshe. Na jana mvua ilinyesha kwanza alipotia dua, na leo tumeomba mvua inyeshe zaidi. Pande ya Mungu sisi tunaomba, lakini serikali tunaomba chakula kishukishwe, chakula kishukishwe kama mlivyoahidi katika kampeni zenu. Kwa sababu tumejua njaa hayangalipatikana kama kungelikuwa na mvua. Kwa hivyo ombi letu maalumu ni kuomba mvua. Tumeomba jana tukiwa Busia, kutiliwa na dua Salim Sharifu, na tumeona dalili. Hata leo tunaonekana madalili. Ikipatikana mvua, chakula kitapatikana. Kikipatikana chakula, njaa itapotea. Ila tunamwambia Mheshimiwa Rais, kama serikali yake imeahidi chakula watakisimamia kwa njia ya haki na uadilifu, iende kwa mikono wanahusika. Hili ndio moja, kwa sababu njia ya toba ni kutokana na madhambi. Ikiwa katika kugawana chakula tunafanya dhambi, mvua haitokuja.
Na minister wa maundu ma nanja Dagitari Alfred Mutua ni oriti ma minister aria maratungata thirikari-ini ya President William Ruto mahande miti 3,000 tugikinya muthia wa mwaka turorete. Akiaria mugunda-ini wake gicigo-ini kia Ikutha kaunti-ini ya Kitui, Mutua ugite uhandi wa miti ni guteithiriria kugacirithia mbura. Itana riake riukite riri handire miti 52 mugunda-ini wake wa kuonania miaka iria ari nayo. Ari na itanya ria kuhanda miti 5,000 tugikinya muthia wa mwaka twerekeire. Itana riake riukite riri President William Ruto hindi ya mabura ma mashujaa oriri muingi kuhanda o mundu miti 300. Itanya ria ukinya gicunji kia 30 hari igana kia miti bururi-ini tugikinya mwaka wa 2050. 5,000 kufikia mwisho wa mwaka wa 2023. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Naomba viongozi wenzangu, mawaziri wenzangu, tafadhali tupande miti 3,000. Rais wetu amesema kila mtu apande 300. Sisi mawaziri tupande 300, wale ambao wamepigiwa kura pia tupande, wale viongozi tupande 2,000, ndio tuweze kuongoza, ndio wananchi wakipanda miti 300 wajue kwamba ukame ambao tunauona hivi sasa, mambo yanaitwa climate change, hali ya hewa ambayo imeharibika kwa sababu ya kuharibiwa kwa hewa katika ulimwengu, tuweze kuwa ni nchi ambayo tunavutia mvua na tunaweza kupata chakula cha kutosha kwa sababu ya miti ambayo tunapanda. Tukira ripoti ingi iria turi nacio ithei cia macani ihuthagira ngo niguo kumithia na guthia macani. Kaunti ya Kiambu iri na ithei cia macani 14 na ciothe ikoretwo igitharana mititu-ini ngurani niguo gucihotithia kuruta wira wacio, undu uria uthukagitie miti na nginya kuhukia mititu. Riu ithei ici iri mibango-ini ya kugarurira niguo gutiganiria uhuthiri wa ngo na kwanjiriria kuhuthira hinya wa riua niguo kuguithia thogora na kugitira maria maturigiceirie. Charles Gikuga wa Kariuki ni acerete thiini wa imwe cia iganda ngurani cia macani, neno ni riboti iria tuhariri. Ithei cia macani ihuthagira mitambo ya mwaki uria utherukagia mai nginya gutuika miruki mihiu iria ihuthikaga kumithia macani na thutha guthiwo. Kuringana na arugamiriri a ithei ici, mihango ya kumithia na guthia macani ni ihuthagira gicunji kinene kia mbeca cia ithei. Mwaki ukiria wikaga ri macani moka ri mbere ya mambete gutinangio ri magirirwo ni kuhohio na nigetha mahohe ri no kinya gakoro kwina urugari nigetha mai maria me thiini wa ihuti moimbe makinyie moisture content iria turenda nigetha macoke mathio. Ningi mathio ri ni ukinya momithio komithia ko tuhitukageria riera ihiu thiini wa macani macio mathie nigetha matuike ma kuma moke macani mari unyuaga. Thogora ucio kiurara ri hari miaka ria yothe tuturite tuthite macani makiria ma 30 ri mbeca icio ni mbeca nyingi muno na hindi ciothe no kinya tuhuthire. Uguo ni ta kuga atia ni mbeca turiaga ha tugacina nigetha ituhe macani. O mwaka makiria ma ciringi milioni 50 nginya milioni 100 nicio ihuthikaga gutigirira kuri na ngo cia kumithia macani, na kuringana na nyabara a kiganda kiagiriirwo gukorwo na muthitho wa ngo cia mieri 6 niguo githei gitikarugame. Ungitara milioni 50 hari mwaka ri ni kuga ungigaya na mieri 12 ri ni kuga o mweri ni turahuthira milioni 4.5. Milioni 4.5 ri hari thiko 30 ri ni kuga o muthenya ri ni turahuthira kuma ciringi 150 kinya 200 o muthenya. Tubataraga gukorwo na stoko ya ngo cia mieri 6 na o hindi yo mieri iyo 6 o muthenya tukoragwo tukirehe ngo ingi nigetha tuongerere nigetha factory ndigakorwo ikinyihia ngo ona hanini. Gukiri uguo ithei ici ikoretwo igitharana gutema miti ona thengia ya thirikari kuhinga utemi wa miti, undu uria ucungireire kuhukia imwe ya mititu iria ithei ici cihandeire na magatambirira kugura miti kuri andu kiumbe. Uguo kumanagia na ugaruruku wa riera hagakinya handu no nginyagia megucenjia niguo kumenyerera maria maturigiceirie. Maigwa kaunti ingi na ngo
na rĩngĩ mũndũ ena ĩka ciake 200-300 na nĩ arenda gũkiria nĩgetha rĩu anjĩrĩrie upia niho tũkoragwo twĩna ũhũthũ kana wendi wa gũteng'era mbere nĩgetha gĩthaka ta kĩu gĩgagĩtũteithia nĩgetha tũgakorwo tũkĩharvest ngũ ta icio werwo kũu mũtitũ ũcio rarĩrĩ no gũtuĩkĩte kwĩ desert kũu no twende ũndũ thirikari ĩgĩteithĩrĩria na ĩteithie nginya mafactory macio mangĩ ũndũ ũngĩhota gũcokia mĩtitũ itũ na tũgerie gũcenjia njĩra ya kũhiũhia maĩ tũtige gũcoka kũhiũhia maĩ na ngũ. Kwa mũhiano gĩthĩi-inĩ kĩa macani gĩa Kaguĩrari marĩ mĩbango-inĩ ya gũcenjia kuma ũhũthĩri wa ngũ na kwanjia kũhũthĩra mĩrũri ya riũa, mĩbango ĩrĩa ona ithĩi ingĩ ciarĩire. No tũhote kũgĩa ũrĩa tũkuga mũgũnda wa ĩka 10 tũke twĩkĩre sora ya gũtherũkia maĩ ta lita 10,000 harĩ ithaa rĩmwe nĩgetha mahote kũingĩra gũkũ. Nĩ tũkũnyihia ũhũthĩri wa mĩtitũ na nĩ tũgũcoka tũnyihie ngarama he mũrĩmi wa macani. Mbeca icio handũ ha gũka kũicina haha rĩ ituĩke cia kũhonoka na kũingĩra mũhuko-inĩ wa mũrĩmi. Twĩna rĩciria rĩngĩ rĩa kũrehe sora nĩgetha yongerere tũnyihanyihie ũhũthĩri wa thitima twekĩra sora ĩyo na ongerera kũrĩa kĩanda nĩ ũkuona kũndũ tũraharĩria kũrĩa sora icio cigwĩkĩrwo. Arũgamĩrĩri a ithĩi ici marauga magomithania mũbango ũyũ nĩ mekũhota kũhonokia kĩgĩna gĩa kũmahotithia kuongerera mũrĩmi wa macani mang'otore mangĩ igũrũ ma ũrĩa agũragĩrwo mathangũ make merĩ na mĩrũri. Nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, kambuni iria ithondekaga indo cia gũtura hinya ũyũ ciũrĩtio igĩe na ũiguithanio ũtekũhinyĩrĩria arĩmi, nayo thirikari ĩkorio ĩnyihie thogora wa kũgathĩka mĩtambo ĩno. Wona mĩbango ĩno yagomana to kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na kũramata mĩtitũ, no nĩ nginya nake mũrĩmi agunĩke na kuongererwo gwa thogora ũrĩa arĩrĩhagwo macani make agĩthimĩrwo gĩthĩi-inĩ. Ona thengia wa bũrũri gũkorwo ũtakinyanĩrĩtie ikĩro cia mĩtitũ-inĩ, ithĩi cia macani ikoretwo igĩtharana gũtema mĩtĩ nĩ ũndũ wa mĩhang'o yao ya ũthĩi wa macani, na ũguo matangĩgarũrĩra na kũhũthĩra hinya ũngĩ ũrĩa ũgũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, mĩtitũ ĩrĩ o hatĩka-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagwe Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Tũtware mwena wa Nyahururu kũrĩa kanitha wa Gatoliki ũkũngũĩire mĩaka 40 kuma rĩrĩa kĩama kĩa athuri nĩkĩo CMA gĩathundũrirwo. Ũkũngũĩrio gĩtabanio kanitha-inĩ wa Tabor Hill thĩinĩ wa diocese ya Nyahururu. Hĩndĩ ya ũkũngũĩrio, mũthikabu wa kanitha wa Gatoliki thĩinĩ wa diocese ĩno nĩwe Joseph Mbatia agĩthingata bata wa kũgacĩrithia mĩikarĩre thĩinĩ wa mĩciĩ, makĩria kahinda gaka mĩciĩ mĩingĩ ĩgũmĩirwo nĩ njũkanĩrĩro na nginya njũragano. Peter Mwangi aratarĩria. Nĩ mĩaka 40 kuma rĩrĩa gĩkundi gĩa athuri a CMA kanitha-inĩ wa Gatoliki gĩathondekirwo, na nĩkĩo magomanĩte kanitha-inĩ wa Tabor Hill gũkũngũĩra ũhotani ũrĩa makoretwo naguo makĩria ũkũria-inĩ wa wĩtĩkia. Sisi twajivunia kuwa na wanaume kanisani, kwa sababu ya wanaume kanisa inaendelea kuwa na nguvu na kanisa linaendelea vema, na sasa tuko na nguvu kueneza injili ya Bwana. Mahoya maya ni mabata muno tondu ni gũkũngũĩra kĩrĩo kĩu twetwo nĩ Ngai kĩa wĩtĩkia, tugacokanĩrĩra hamwe nĩguo tũmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ atwĩkĩire, agatũhe families, agatũhe ũtungata thĩinĩ wa kanitha, na nĩ wega nĩkĩo tũcemanagia nĩ ũndũ wa kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawega make maingĩ atwĩkĩire. Mahoya makoretwo marĩ gwa kathukĩro, nĩtũthiĩte Mombatha, tũgathiĩ Mũrang'a na nĩtũthiĩte Ngong'u, na twauma mahoya macio nĩtũkoragwo tũkĩona athuri mathiĩ na mbere makĩongererekaga. Athuri nĩ magĩte na mweke wa kũina nyĩmbo cia kĩgoco na Gatũrũ kohoro nĩ ũkũngũĩri wa mũgambo ũrĩa ũtongoretio nĩ mũthikabu Joseph Mbatia kuma diocese ya Nyahururu, kũrĩa ahinyĩrĩirie bata wa athuri na atumia kũhĩmbĩria rwendo na ũiguano itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia riri mĩciĩ-inĩ yao. Ili tuweze kuwa na familia nzuri, ni lazima tuonyeshe ya kwamba mwanamke na mwanaume
ni lazima wakae pamoja na wae kitu kimoja na wapendane katika maisha yao. Kuona nĩ gũkoretwo na wongerereku wa njũkanĩrĩro cia kĩmĩciĩ, Mũthikabu Mbatia ahinyĩrĩirie aciari gũthagania njĩra cia kũng'ethanĩra na moritũ marĩa makoretwo makĩgũmĩra mĩciĩ handũ ha kũgerana ngero. Kila wiki mwanaume ameuawa na mwanamke, mwanamke ameuawa na mwanamume, mwanamume ameua mwanamke. Na hata wiki hii tumesikia hata kotini hata wapi. Athuri arĩa twaranĩirie nao nĩ magathĩrĩirie na kũnyita mbaru mĩario ya Mũthikabu Mbatia ũrĩa ugĩte kanitha ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũteithia athuri na atumia kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mĩciĩ-inĩ yao. Kũringana na mahunjio ma Mũthikabu nĩ atũringĩrĩria mũno wendana, gũkorwo na wendo thĩinĩ wa family na tucoke twauma family-inĩ tuhote gũtungata thĩinĩ wa kanitha nĩguo na kanitha itũ igĩe na hinya makĩria. Nĩ twathomithio nĩ bishop bata witũ thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, makĩria mũno atĩ nĩ ithuĩ itugĩ cia mĩciĩ na nĩ ithuĩ itugĩ cia kanitha. Thĩinĩ wa mĩciĩ ndaigua bishop auga atĩ mũciĩ ndũngĩrũgama, mũthuri na mũtumia matarĩ kĩndũ kĩmwe, mangĩgayũkana mũciĩ ndũngĩrũgama. Koguo ndũmĩrĩri ya bishop mũthenya ũmwe kĩama-inĩ kĩa athuri auga atĩ mũthuri na mũtumia makorwo marĩ kĩndũ kĩmwe nĩgetha mahote gwaka mũciĩ na nĩgetha mũciĩ ũhote kũrũgama. Gĩthomo gĩkĩ kĩhũthĩkĩte gũkũngũĩra itemi rĩa athuri ũkũria-inĩ wa kanitha o ũndũ ũmwe na kũmathingatithia gũtuĩka itugĩ nũmũ cia mĩciĩ yao. Ngiribuatĩra Inooro TV kuma Tabo Hill, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Mwana ũcio wa Nyahururu thaa mũgwanja yerekeire kũhĩtũkia ndagĩka 19 tũkoba tũikiri thutha ndũmĩrĩri ici cigana ona cia wonjoria tũcokererie na mangĩ marĩa tũrĩ namo. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina ngatho tugikũngũĩra mĩaka 2 nikio tũrakũnengereria mbũri waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ nĩcio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ndagĩka 25 kuma Malindi Town hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt na thogora nĩ ciringi 120 ũkabuku na ciringi 35 ũkegĩra mweke wa gũthiĩ site visit na ndege kana Matu Shani Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road bei nĩ ciringi 210 cash kana ciringi 230 tukariha na installment na thogoro ũyũ ni hamwe na title deed. Kuna broti ni o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimũ kũhĩtũkĩra 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Maridadi Motors ndamenyire 2017 na rĩu nĩ mĩaka 5 mĩthiru. Na nĩ ndeithĩkĩte mũno na nĩtũtwaranĩte nao nginya ũmũthĩ. O mũico wa mweri mandũmĩra faida yakwa nĩ hotaga kũrũgama nayo tondũ nĩyo ĩndeithagia kuongerera biacara teno yakwa mũrona haha. Okorwo kwĩ handũ ndĩrarĩ na gathirĩ nĩ hotaga kũrĩha nacio. Ciana ciakwa nĩ ndĩcirĩhagĩra bithi. No njugire Maridadi Motors nĩ ĩrũgamĩte na niĩ mũno na nĩ ndeithĩkĩte fiũ. Aranĩria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana ũroke ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Tabo wige ngimathi ukwigwatia ki waga kugura broti Rew West Hill Shelters Limited ni maragwitira broti guku Juja Farm ndagika 15 kuma Juja Town. Ni kundu gwakitwo na kwina mai na thitima. Marakwenderia na thogora wa 550,000 cash na no urehe kahora. Broti ici ciina ready title deed. Tucerere ofici-inĩ citũ Ruiru Town, Gĩtuamba Plaza, 3rd floor, kana ũhũre thimũ 0727-200-100. West Hill Shelters Limited. Mũciĩ waku wa ũigithia ũtarĩ ũcuke. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile,
jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ukiri mwega mwiroreri uyu ni Njeru Tiga. Ungenda rwimbo ruru ke thimu-ini yaku tasikiza uguthie uhihinye *811*406#. Ririkana Inooro ni kwe mucii wa aini othe. Have you ever seen the sunset when the sky's on fire? You don't have to wear the eye, boy, but you'll never get far. Like the desert I rode on. Tugotware kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria President William Ruto hamwe na munini wake Rigathi Gachagua macerete kaunti-ini ya Murang'a mwena wa Kandara kuria mari igongona-ini ria gucokia ngatho ria ritabanitio ni ngwataniro ya makanitha matiganite. Manyititwo ageni ni abunge na ateti a Murang'a aria mathuritwo rungu rwa mwaho wa Kenya Kwanza. Tugotwara kuna njira imwe kwa imwe tuthikiririe uria igongona riu rirathii na mbere. Nipatia ruhusa nimuite huyu profesa, si mungetaka kusikia sauti yake? Wewe profesa, najua huja kuwa kwa hii mambo yetu, lakini utazoea tu polepole. Kuja profesa useme tu jambo, hao watu ya Kandara na watu ya Murang'a wakuone. Karibu profesa. Thank you very much, Your Excellency. I'm very happy to be honored here. I'm not used to, I think I'm used to teaching, but I've never been in a political gathering. But I'm very, very, very happy that I was chosen to lead the National Treasury and Economic Planning. I'm very happy that your leadership appreciates what we did at the Central Bank. Everybody remembers me because I fought through for M-Pesa. It is a platform that has been useful across the country. So I do believe that we are going to come up with innovative measures to revive our economy under the leadership of the President, Dr. William Ruto, and Deputy President, Bwana Rigathi Gachagua. I'm sure we are going to succeed with all the team that is there. Thank you very much. Nimetoka hapa tu location 3, hapa Lodge location. Kwa hivyo najua mahali pote hapa na nilienda shule hapa. So I'm very happy that you are able to see me. I hope you can see me. I'm usually challenged when it comes to height. Thank you very much. Asante sana profesa wetu, tunategemea wewe umsaidie rais wetu na serikali yetu turudishe Kenya pahali Mwai Kibaki alituacha. Siko namna hiyo? Na huyu profesa anatosha hatoshi? Sasa pia nichukue nafasi hii nimwalike Gathaitu ya Ruriri Alice Muthoni Wahombe. Yeah, thank you. Thank you, our Deputy President, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, the moderator today led by Dr. Jesse Kamau. Actually, Reverend Jesse was our family reverend there at Roresho. And in this gathering, Wahome is here. Dr. Godfrey Wahome Ngayu, where are you, darling? Ndiye huyo mwenyewe. He has been escorted by his daughter, Wamboi.
Thank you. Your Excellency. Yes, Boma iko na mwenyewe, si ndio? Your Excellency, I have been given just a few minutes. I want to really thank you for taking this opportunity to come and pray with the people of Murang'a. This particular service was convened at your request, Your Excellency, even before we had thought about it, and we therefore appreciate the entire leadership of Murang'a. Your Excellency, I was confirming to His Excellency, your deputy, that I won't speak long, although I'm suffering from withdrawal syndromes, because you see I'm now somewhere where you cannot speak politics, only development. And Dede Nyoro was very quick to remind you, where utakuwa ukituangalia tukipiga siasa. Na nikasema ni kweli. Your Excellency, just to thank you very much for nominating and then appointing me with Professor Njuguna Ndung'u to be in your cabinet. For the first time, Kandara is having a cabinet minister, not one, but two cabinet ministers. And apparently, it is very clear that when you picked Professor Njuguna Ndung'u, it's because of the competence that he will bring to your cabinet and the country, because you did not even know where he comes from. You knew about the young lady of Kandara, but somehow, somewhere, what you looked at is Njuguna's CV, and you knew he would be of much value, good value to the cabinet. Your Excellency, we are working as a team, led here in the county by the governor, and we would seek for support. We have stood at this particular platform, Your Excellency. The last time we had a state, because this is in a way it's a state function, was when we were burying Charles Rubia. Your Excellency, the words that have been stated here by Dede Nyoro were repeated, and I think the political bag came to me a lot when we were here burying Rubia, and that is when I reminded His Excellency, the former retired president, that we must not allow the country to slide back to dictatorship, to slide back to impunity. And I think His Excellency was happy about those remarks, save that maybe the people who worked with him were not able to understand those particular values. Your Excellency, we want to encourage you to be a person that will be guided by governance, good governance, that Your Excellency, we know the road that you have walked, hard, tough. Impunity was the order of the day, that you yourself will not allow your government to actually do the same. For me and the people of Kandara, we cannot now ask you for water. Every time we used to ask for water, I know you will be telling me, sasa uko kwa hiyo docket. People of Murang'a, I know I will get support and goodwill, and we will not give Maji water to Murang'a. It will just be Murang'a also, and the entire country. What I will need from you, Your Excellency, is your support. I know you know where we are on that, and I have heard you saying you will be partnering with the partners, other private partners, to ensure the entire country is able to access water. Thank you very much for this appointment. Asante sana. Na karibu tena na tena. Tutakugojea even another day. Your Excellency, this guy has now earned a new name. He was previously Kanda Yawera. Now he's popularly known as Rigi G. And you know, I saw him giving the owner, the person who baptized him, a job. Watu wa Kandara, mutige mwamuongerera ritwa ringi. Andu aya ni ega. Nimukenete ni timu ino. President ye guku. Nimukumunyiterera. Hau hangi githi mutikio ni haragitangathirwo. Mutigo kihariria. Tutigo githio ndo umwe. Na ni nyinyi mtaamua. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa. Naona ugali una misi siasa kidogo, lakini utaadijasa haraka haraka.
Na Gavana Kang'ata, tafadhali usikuje kuandikia Rais Ruto barua. Kama uko na maneno kwake kumefunguliwa, ulete maneno kule State House. Viongozi wetu wa kanisa, ningetaka tu kuhakikishia nyinyi ya kwamba the Ruto administration will protect and guarantee the freedom of worship that is enshrined in the Constitution. Kanisa na makasisi wetu watapata heshima ya kutosha kutoka serikali ya Rais William Ruto. Your Excellency, the last time you were in Keno, ulikuja pale kwa kanisa ya Independent, ukapigwa na tear gas ndani ya kanisa. Si mnakumbuka? Si amerudi hapa akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya? Si Mungu aitwe Mungu? Yule rais alipigwa na tear gas ndani ya kanisa kwa altar. Kwa sababu Mungu ni Mungu, amerudi hapa Keno akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya na amri jeshi mkuu. Your Excellency, ulikuwa mgeni wetu. Ulikuwa mgeni wa viongozi ya Mlima Kenya. Ulikuwa mgeni ya wakaaji wa Mlima Kenya. Na kwa sababu uliaibishwa na kuhangaishwa, kwa niaba ya viongozi wa Mlima Kenya na wakaaji, tunaomba msamaha. Please find it in your heart, forgive us for the treatment that you are subjected to when you are a visitor. At the same time, Your Excellency, the police officers and the administrative officers who were instructed to discredit the church, to throw tear gas at you, at our bishops, they reached me last night and they too asked for forgiveness because walitumika vibaya and it was not their wish to discredit the altar. Kwa viongozi wetu wa kanisa, mnajua hiyo tear gas haingetupwa kanisani kama Rais William Ruto na sisi hatungekuja. Na kwa sababu ya hiyo kitendo ilifanyika kanisani, kwa niaba ya rais wetu William Ruto na sisi ambaye tulikuja tukasababisha kitendo cha aibu ndani ya kanisa, mtusamehe. We like the church to forgive us for that discretion of the altar in a holy place. And I want to confirm to our churches across the country, the president has given instructions in his presidency. No policeman or any other law enforcement agency will ever discredit the Church of Christ or go into the altar for whatever reason. Na kama officers wetu wa polisi kuna mtu wanatafuta na ako kanisani, wangoje nje, ibada ikiisha watafutana na yeye huko nje. Ndio tupate heshima ya kanisa, kwa sababu ni muhimu sana. Kwa hivyo hiyo haitafanyika tena na hamtapata shida kama hiyo. Asante. Nimekumbushwa pia tuko na waziri Penina Malonza, waziri wetu wa utalii. Pigieni makofi. Ado ito muri okuo. Nyumba ito. Ado ametumi. Kuni mwana wankana na kuria kaunti-ini ya Murang'a, kuria President William Ruto nyitanĩire hamwe na atongoria angĩ ari hamwe na munini wa Rigathi Gachagua igogona-ini ya gucokia ngatho. Nitugukorwo twigucokia kuu kahinda gatari haraya ona President William Ruto ajia kwaria. Kwa hira ritu tware kaunti-ini ya Kirinyaga kuria atongoria na nginya aikari kaunti-ini ya Kirinyaga mekiritwo ihoru ni kuongerereka kwa mitino ya miaki iria ikoretwo igitumuka matura-ini ma gicigo kia ubunge gia Kirinyaga Central kwa ihinda ria mweri umwe riu. Mubunge wa Kirinyaga Central na MCA wa Mutira makiuga ati mitino etano ya miaki ni itumukite, imwe gitiga ikuo kuria moretie honge cia uthuthuria gwika mituki niguo kihumo kia miaki ino kimenyeke. Boni Thuku yanatarĩria. Makiaria hindi ya icera riao kuri family imwe mwena wa Mutira na iria irigite kuhirwo ni nyumba yao na gucongerera ikuo cia ciana igiri, atongoria ni monanitie kiha kiao iguru ria kuongerereka kwa miaki matura-ini ma Kirinyaga Central. Andu itu ndimurie ni kwarite muno, ugu kwarite, tafadhali ndengiuga tugerie muno kibiriti gituike tho ya ciana. Kibiriti ura tuigagirira riko-ini tutige kuigagira kibiriti riko-ini, tukikage bandu ciana itangikinyira
none murona kinya magauta maya mwana nginyita kibiriti uguo cino mwaki watumuka ucoke unyitane na thitimeno maundu matuike maingi. Maugite ati miaki 5 ni ribotetwo kwa ihinda ria mweri umwe gicigo-ini giki kia ubunge undu uria utigite kieha na ciuria nyingi tondu gukinyiria thaa ici tutingiaga miaki 5 thiini wa Kirinyaga Central na muno wondi ya Mutira twina miaki 2 no twende tuike ya guthuthurio tumenye kihumo kiayo na nigetha tutuike a guikara twihugite. Kiumia kihituku kwari na riboti ati mwana wa miaka 3 ni amudirie nyumba yao mwaki mwena wa Kirimunge riria aregeragia kwirugira cai, mwaki uria wacungiriirie hathara kuona ati gutire kindu na kimwe kiahonokirio muciini uyu. No miaki uria rauma ndari turari ava kanyekine bandu baraumete mwaki wakitio ni kamwana kanini ndaicio ni mwaki ungi kwina mwaki ungi ugikumbo na kwina mwaki ungi ukuria Kimandi. Tuge atiriri ona mboge cia thirikari iria ikorogo igicunguza ri tutiruga ati machunguze nino tutengerigio mundu no no gatumenye gitumie niketha muthenya ungi no tumenyerere kaundu gariku. Moriti ataramu a maundu ma miaki na honge cia uthuthuria kugeria kumenya kihumo kia miaki ino kuona ati ni twikite ya kiriga kuona ati matura ma Kirimunge, Mutira, Gikumbo na Kiadieri ni mamwe ma maria maonekete miaki ino. Oni ithu tutuike wangarifu especially ibinda riri ria riua riri nene muno uguo ni tui maundu maingi nginya na mabuti aria matuthiururukiirie ona riera riri tuthiururukiirie ni iniaru muno, so tutuike wangarifu na nginya ona ria turatumira miaki nyumba-ini citu either ni gas turaruga nacio ni ngo turaruga nacio ni makara turaruga namo tutuike angarifu muno na tumenyerere ona ciana citu itigatuike cia gukubiriria miaki iyo. Faith Wange ciatariirie ati riria mwaki watumukire gwake mucii gutire kindu matharire kuona ati niho ciana cia murio cia kwiriire undu uria arauga ati utwikite kiriga nginya umuthi. Niwe aiguire mwana akaya mwana arikia gukaya agicuthiriria niki gukinya baria akiona guku kwiyurite mwaki riu ona agitana eciragia nginya murwanyina ro nyumba nirio murwanyina etikire na guku gwakwa akimuria kimundu giki ureka atia na gwaku ni kugiire mwaki okire ibenya arikia guke ibenya riria akoriora mwaki ugwana acokire na thutha ibenya gioka kinjira mbe muringiti ngabonokia ciana ciakwa. Handu-ini ha Inooro TV kuma Mutira Kirinyaga Central njitagwo Boni wa Thuku. Kana ka ukuru wa miaka 11 ni gatagati ka andu atatu aria makuite mutino-ini wa barabara na ngikugurario uru barabara-ini ya Eastern Bypass mwena wa Kamakis Ruiru. Mutino ucio uri uhanikire thaa cia rucini uhanikire riria ngari muthemba wa Toyota Prado irigire tuk-tuk na matatu ya gukua athii 14. Andu atatu aria mauma thiini wa tuk-tuk makuire hau. Ndereba wa Prado iyo uria uikene ta Cosmas Mutembei ni aikirio ngono na gutwarwo ceceni-ini ya borithi ya Ruiru. Atanyitwo kuhinguriro thitango ya kuragana thutha wa uthuthuri iguru ria mutino ucio ugutafanio. Komanda wa borithi wa Ruiru Cecilia Kemboi yaugite mitino ira yumanaga na utwarithia wa ngari utari na kihariro ni ingihite, akiuria ruhonge rwa waki wa barabara ni ruo Kenha rwikire bumps cia kunyihia thibidi cia ngari barabara-ini ya Eastern Bypass na nginya kuria kungi gukoretwo na mitino ta ino. Miri aria makuire twarirwo moshara-ini ya thibitari wa Kenyatta. Tuli hau hari horo wegie mitino ya barabara kugina ku andu atandatu ni marakuire Jumamothi thutha wa kuguthwo ni ngari na ngari ingi ukuruhana thiini wa mutino ucio wa barabara-ini ya Western Bypass gatagati ka itura ria Gitaru na Rwaka. Kuratuika mitino eno irongererekire o rimwe thutha wa mwene kandarathi kuhinga barabara ya mwena umwe na kuonereria ngari ciothe barabara-ini imwe ategwikira imenyithia kana cionereria cia kuria athii a maguru marikiragira. Thiko igiri tukuma mwene kandarathi uria urathondeka barabara ya rieherero ria Western Bypass kuma Gitaru guthii Rwaka kuhinga mwena umwe niguo kumithondeka. Andu atandatu ni makuite muthenya umwe mitino-ini ngurani, ana makiguthome maguru magikira barabara na weri makiguthana na ngari ciao kiongo gwa kiongo na wangi magatigwo makihonia nguraro. Kwina accident makiria ma ithatu cihapanite na andu atandatu makahuruka. Koguo ithuĩ tũngĩhoya Mũcaina agerie o ũrĩa angĩhota tondu ekirite diversion ngari ikagera bande imwe ciothe.
mitino ino yonekete thutha wa ngari ciothe kuonorerio mwena umwe wa barabara na uguo mawatho ma uhuthiri wa barabara makaga guthingatwo undu uria kuringana na kimenyithia kia mwene kandarathi uyu ekirite ngatheti-ini uguthie na mbere kwa ihinda ria mweri umwe ciothe ri ni ciraitirirwo barabara ici hatari na kimenyithio giothe gia kuonania atiriri ati ni twacenjia kana ni twagĩa na undu barabara ici ngotanĩte. Riu muingi na ahuthiri a barabara ino marenda makinya ma na ihenya matacukio ma kugitira mitino kuongerereka. Gĩtũmi gũtirĩ mũndũ ũramenyaga atiriri kwĩna ngari citiragera bande ĩmwe irarĩ kũrĩngĩra ireka irakĩra ũguo ri nĩ tũngĩũria hĩndĩ ĩrĩa mũcaina arekĩra diversion hĩndĩ ciothe nĩ amendekĩra gĩbaũ na agakĩra notice kuma kĩanda nginya rũgongo nĩgetha atiriri mũndũ ũrĩa ũrahũthĩra barabara nĩ aramenya atĩ no athiĩ acemanie na ngari yumĩte mwena ũyũ ũngĩ. Na kuona tiga ndaraca ĩmwe tu ya ahũthĩri a magũrũ yakĩtwo mũingĩ nĩ ũrendekithia gwakwo kwa ikĩrĩro ingĩ iria igũteithia mũingĩ kũhũthĩra barabara ĩno na ũhũthũ. Kuma mũico nginya mũico footbridge nĩ ĩmwe kũrĩa andũ harĩa Rũkũbi Greenbelt na nĩ andũ aingĩ mũno makĩria kũrĩa angĩ harĩa kĩrĩa Gĩtaru na andũ aingĩ mũno makĩria koguo tũtigiganĩra tũkage footbridge ĩno ĩ haha Mũthũre tũtuĩke nĩ tũrakĩra mwena ũrĩa so ĩyo nĩ ĩmwe ya cause accident ici tondũ mũndũ araigirwo nĩ matatũ haha na arathi mwena ũyũ ũngĩ kana ũrĩa ũngĩ araima mwena ũyũ ũngĩ koguo twahoya footbridge twĩkĩrĩrwo haha kana twĩkĩrĩrwo mungu wa rungu tũriumagĩra mwena ũrĩa ũngĩ tondũ habati haha either footbridge kana mungu. Riu atongoria a itũra rĩrĩ nĩ mabangĩte gũcemania marĩ hamwe na mwene kandarathi ũyũ nĩguo kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa gũgwĩkwo nĩguo kũgitĩra mĩtino makĩria. Koguo nĩ tũrenda gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa tũgũteithia andũ aikari a itũra rĩrĩ nĩ tondũ haha harĩ ciana irahĩtũka igĩkĩra igĩthiĩ cukuru kũrĩ na andũ mena marakĩra bara magĩthiĩ mawĩra koguo nĩ tũkũhoya thirikari tũnyitanĩre hamwe nigetha tuhote gũteithania arĩa maraka barabara ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩtarũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kuma mwena ũcio wa Kiambu tũgũcokia kũrĩa kaunti-inĩ ya Mũrang'a mwena wa Kandara kũrĩa kwĩna igongona rĩa gũcokia ngatho tũthikĩrĩrie President William Ruto akaruta ndũmĩrĩri yake. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya yale Mungu amewawezesha mfanye. Watu wa kutoka Murang'a na sehemu hii ya Mlima Kenya, mumeweka nchi yetu katika kiwango mpya. Mumevunja rekodi kwa kupiga kura na kuvunja ngome ya ukabila katika taifa letu la Kenya. Hiyo rekodi mpya ambayo mumetusaidia kama wananchi wa Kenya tukatengeneza rekodi ya kwamba siasa ya Kenya haitajengwa tena kwa msingi wa ukabila ama chuki ama migawanyiko, kwamba Kenya itajengwa kwa sera ambayo itaunganisha wa Kenya na kupanga vile Kenya yetu itanawiri tukienda mbele. Mimi nataka niwashukuru sana. You have made our country proud. Through this vote on the 9th of August, the people of Kenya, led by the people of Mount Kenya, broke the yoke of ethnicity from our politics. That Kenya shall go forward as a nation built on the foundation of unity and built on the foundation of all the people of Kenya united to focus on the development of our country without the barriers that have existed in the past of ethnicity and other considerations. Na ndio mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kuweka rekodi hiyo mpya. Jambo la pili, nataka pia niwashukuru Wakenya wote. Sisi wote kama Wakenya waliopiga kura pande zote, sote tumeweka pia rekodi mpya
ya kwamba tunaweza kufanya siasa zetu kama taifa la Kenya kwa amani. Tunaweza kupiga kura, tukamaliza kupiga kura, tukarudi mashambani, tukarudi kwenye biashara zetu, tukangojea maamuzi ya uchaguzi kwa heshima, kwa amani. Mimi nataka niwapongeze Wakenya wote, na mimi niwashukuru Wakenya wote ya kwamba tumeweka siasa yetu kiwango mpya na rekodi mpya ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kufanya uchaguzi kwa njia ya amani. Na mimi nataka niwahakikishie hiyo rekodi mpya ambayo tumeweka ya kuondoa ukabila na pia ya kuweka amani, mimi kama rais nitahakikisha hiyo msingi tunajenga juu yake tukienda mbele kama taifa la Kenya. Jambo la tatu, mimi pia nataka niwashukuru sana kwamba wakati tuliongea na nyinyi kuna mambo mengi tulikubaliana. Tulikubaliana ya kwamba tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Na tutajenga uchumi kupitia mpango ambayo haitawaacha Wakenya wengine nyuma. Tutashughulika hasa na wale walio chini ndio tuweze kuinua kila mtu. Na hiyo mpango sasa tumeanzisha rasmi. Nataka niwashukuru kwa kunipatia hawa viongozi wenu. Huyu mama Alice Wahome, asanteni sana. Huyu Njuguna, Profesa Njuguna Ndung'u kutoka hapa. Hawa watakuwa katika baraza langu la mawaziri. Mimi nataka mjue, najua mmewapigia makofi sana kwamba wanatoka na huku kwenu. Lakini mimi nataka niwapatie habari. Hawa hawatafanya kazi kijiji. Hawa watafanya kazi Kenya mzima. Tunaelewana? Mimi nawashukuru sana kwa kunipatia hawa wafanyikazi tuweze kufanya kazi na wao, kazi ya Kenya mzima. Na mimi nataka niwahakikishie wale wa Kenya wote ya kwamba serikali ambayo Mungu ametujalia tukaunda, na mimi nataka niwaombe wote ya kwamba hata na sisi tutahakikisha ya kwamba tutaweka rekodi mpya ya kuhakikisha kwamba serikali yetu inashughulika na maendeleo ya Wakenya wote bila ya kujali sehemu na mirengo ya kisiasa. That is the new government we are going to build. Because God has been gracious enough to allow us to move our politics to the new level where we have reduced ethnicity. And the people of Kenya have made us proud that we have a government that we have built on the foundation of peace. We will also strive as a government to work for the people of Kenya in their entirety without measure of what they believe in, who they voted for, or whatever region they come from. We want to elevate. Hihi ciana ciothe wakũria mĩgũnda ĩkĩgaywo nĩ Dagmar mwarĩkũ. Dagmar Lawrence tũkũreheire Victory Gardens kilomita 2 kuma Kangundo Road. Bei nĩ 380,000. Makutano bei 295,000. Deposit ya mĩgũnda ĩno yerĩ no 50,000. Tusonge Malindi by plane 50 by 100 bei 100,000. Deposit 30,000. Electric fence Maina Dhitima Zippo. Title deed ni hapo hapo. Zibone 0740 888 111. Dagmar Lawrence. We promise we deliver. No aguku
turakunyita ugeni mukawa-ini wa Bantu Africa Resort and Spa uria uri barabara-ini nene ya Marua ya guthii na Nyuki. Uyu ni mukawa urakuhe motungata ma kirathi kia iguru makiria ukaukenerera intercontinental cuisine ona wicanjamure na kahua utangitigithia karuge wega utinde ukengete muthenya mugima ukawiyonere bar and lounge itu iria iri mithemba yothe ya kinywaji kiria ungienda na cio room cia gukoma ni theru na cia kirathi kia iguru. Twina room cia gukomwo ni family ona cia honeymoon. Oho turi na hall cia micemanio onawe ukite na twana twaku kwina swimming pool, ziplining ona water rafting games. Uyu ni mukawa mwega hari we ukite na family yaku na icera ria gibiacara. Bantu Africa Resort and Spa. Come in as a guest, leave as a family. Ino ni ndumiriri ya supermarket ya Broti iria kwa maritwa itagwo Optiven. Wabatara ng'undu Kiambu, Thika, Gatanga Road, Kitengela, Nanyuki, Malindi, Nyeri, Naivasha, Konza, ona kana Kisumu. Optiven turi na projects haririe wega icigo-ini ici ciothe. Na to uguo tu ni amu thiini wa supermarket ino ya Broti no wigire kindu from as low as 149,000. Tuhurire thimu kwitukira 0790 300 300. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Halftime markets. Correct scores. Handicaps. Double chances. Corners. Goal scorers. Penalties. And full-time results. Shabiki.com is all about you. The fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Highsop Properties Limited riu ni turakurehera Lanet Oasis Nakuru City. Ici ni broti cie mutaratara-ini wa gated community na cie kilomita 2.5 kuma Nakuru International Airport na mita 500 kuma Ramine. Lanet Oasis kwina mai na thitima, barabara cikiritwo maram, street light cia solar, kwina thukuru njega hakuhi no gitiri ni wa gikiro kia iguru. Broti ya 50 by 100 turakwenderia 1.6 million shillings na no urihe na miakena utekwigumira. Tucerere wa afisi citu Mama Ngina Street International House gorofa ya keri kana Naikuru Tower 1 Building gorofa ya gatatu. Ningi no tuhurire thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Lanet kuri namba 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. Beteka cia World Cup ni cokererie na mururumo mweru. Rita rĩrĩ timu 32 ikiũmbũra mbĩri werũ-inĩ wa bũrũri wa Qatar. Nĩ twĩthagathagĩte o kũigana gũgũthathaũrĩra mbĩtĩka ici ĩmwe kwa ĩmwe o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thaa 7:30 nginya thaa 8:30 cia mĩaraho. Tũkinyũkanie ikinya gwa ikinya ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Inooro TV. Tũkũihũrĩre gĩtharĩ ũtangĩtigithia. Ici nĩ mbĩtĩka cia Qatar 2022 kwambĩrĩria tarĩki 1 wa 11 o mwambĩrĩrio nginya wa gatano kwambĩrĩria thaa 7:30 cia mĩaraho thĩinĩ wa Inooro TV, Citizen TV, Citizen Digital na View Sasa. Tũcokererie oro rĩngĩ. Maabitha a borithi kũrĩa mwena wa Borabu gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Nyamira nĩ manjĩrĩirie ũthuthuria wao kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũrahanĩkire barabara-inĩ ya kuma Mecheo gũthiĩ mwena wa Chepng'ombe ũrĩa ũratũmire andũ atatũ makue. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ Jumamothi ũgĩkuruhania Turera na nduthi. OCPD wa Borabu Josephat Chacha augĩte atĩ nduthi ĩno ĩrakuĩte athii erĩ na atĩ kwahotekeka ĩratwarithagio na thibindi ya igũrũ mbere yayo kũgũthana na Turera kĩongo gwa kĩongo. Itua rĩa komishoni ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC rĩa gũthamia arutani kuma kaunti iria maciarĩirwo na kũmatwara kũraihu na kwao nĩ gũtũmaga aingĩ kũremwo nĩ gũthomithia kuona meciria mao makoragwo na family ciao. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ mũmbunge wa Mogotio Ruben Kiborek akĩũria thirikari kũgarũrĩra itua rĩrĩ rĩrĩa rĩakinyanĩirio mwaka-inĩ wa 2017 kuona arutani aingĩ nĩ marahinyĩrĩrĩka. Alex Moreithi nĩ aratarĩria.
Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa karani wa mbunge ya kaunti ya Baringo Winnie Chamase, mũmbunge wa Mogotio Ruben Kiborek augĩte gũthamio kwa arutani kuma matũũra-inĩ mao nĩ gũtũmaga kũgĩe na mũthutũkanio, kuona aingĩ ao matigaga bamĩrĩ ciao na gũikara ihinda iraya matonanĩte. Kiborek augĩte arutani aingĩ nĩ maroraga mĩrimũ ya meciria, angĩ kũgayũkania na bamĩrĩ ciao, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte arutani aingĩ gũtiga wĩra, kuona nĩ mohaga thabarĩ nene mangĩgacoka kũrĩ endwa ao. Mambo ya delocalization imeleta tabu mingi sana. Mwalimu anapostiwa Turkana, bibi yake Mombasa. So we want to review the delocalization, tuweze kuweza policy ili tuweze kusaidia walimu wetu waweze kuishi na kuweza kufanya kazi wakiwa motivated na wafanya kazi kwa njia yenye wanastahili kufanya. Hĩndĩ ya kampeni cia gĩthurano kĩnene, President William Ruto nĩ erire arutani atĩ nĩ akũmehereria watho ũyũ, kuona aingĩ ao nĩ mathĩnĩkaga rĩrĩa marĩ kũraya na bamĩrĩ hamwe na endwa ao. Atongoria kaunti-inĩ ya Garissa nĩ mareganĩte na ndeto ĩno, gũkũ thirikari ĩkĩũrio kũrora arutani mũno, kuona aingĩ ao nĩ matũnganaga na mathĩna rĩrĩa marĩ thukuru-inĩ, ona ningĩ rĩrĩa mathamĩrio thukuru-inĩ ng'eni, kuona mangĩkamenyera nĩ moyaga ihinda inene. If you want to eradicate poverty, you need through education. Education is the key. Gũkinyĩria rĩu, arutani aingĩ nĩ mandĩkĩire TSC marũa ma gũtiga wĩra, na aingĩ makĩenda gũthamĩrio thukuru-inĩ cia kũrĩa maumĩte, makĩũria thirikari kuoya ũndũ ũyũ na ũritũ nĩguo kũmethera kĩhoto na nĩguo kũgacĩrithia gĩthomo bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alex Mũrĩithi. Riboti ya Alex Mũrĩithi nĩ riboti ĩyo tũgwĩkĩra gatumo nayo mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho mangĩkũmamũkĩra ona cihanda thaa 1 na thaa 3 na ũkorwo hamwe na Winrose wa Ngoi.